Nĩ atĩ tuwe nĩ tũrauria county government ya Embu ĩtongoretwe nĩ Her Excellency Governor Cecily Mbarire ĩharakishe amendment ya sheria nĩketha mathaa ma biashara mongererwe na mbeca cia license ivote gwĩtĩkanua nĩ andũ a irabu na nĩgetha ivote gũkorwo igĩ conform na wĩra wao. Ũhoro wa kairĩ nĩ atĩ nĩ twetĩkania andũ a security makĩruta wĩra wao, athigari nĩ matiga gũkorwo makĩharas andũ a biashara, tondũ nĩ marathiĩ nginya makanyita andũ makĩrutaga biashara mathaa marĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra na mathaa marĩa magĩrĩire. Also nĩ twauria, nĩ tũrauria thirikari, nĩ tũrauria president, deputy president wetu Rigathi Gachagua, na nĩkĩo mũtongoria wetu wa Mount Kenya region etĩkĩre atũngane na andũ a irabu na andũ a mĩkawa a Mount Kenya region, na tondũ mũcemanio athondekire mweri mũthiru na Nyeri na akĩthondeka na thigari na akĩthondeka na ma MP na ma MCA, tũrauria rĩu athondeke mũcemanio Embu na andũ a Mount Kenya othe arĩa mathondekaga, arĩa makoragwo me biacara rĩa njovi, nĩ kentha toke twarerie maũndũ mau, tũnjandiriane na tũvote ona tũgũteithia thirikari ũrĩa njovi no itakwendekana aramu ingĩthira. Kuga ũvoro wa njovi cia ibango iria irugagĩrwa na kũrĩa ithakari, especially in Mbere kũrĩa gũkoragwo kwĩna ithaka nene, andũ mathiĩcaga kũrugĩra njovi. Nĩ tũkĩte tũkona njovi icio magirua gũkunda kĩndũ makĩnũka kĩroko, maracoka rĩngĩ makathiĩ na kũrĩa mĩciĩ makathiĩ kũnyua njovi icio ithondekeretwo kuo. Koguo erĩtu arĩa twandĩkĩte kuma kĩroko nginya kĩbwaĩ, ũrakora gũtirĩ kĩndũ mathũkũmĩte, tondũ kĩbwaĩ kĩu nĩkĩo andũ marathiĩ gũtua mĩra na nĩkĩo. Koguo kĩbwaĩ in Kiritiri hakuna biashara hata kidogo. Kuanzia Meka hakuna biashara, gũtirĩ na biashara ĩkoretwo ĩkĩonekana kũu ũguo, tondũ andũ mararĩkia makathiĩ kũnyua mĩtuĩre na kũrĩa mũciĩ, kũrĩa thirikari ĩtangĩvota gũkinya, kũrĩa andũ matangĩvota nao wenyewe matingĩvota kugana, kana thirikari yetu ĩtingĩvota kũmenya kana kwĩna macore mararugĩrwo na kũu, tondũ mangiuga nĩ makũthiĩ kũvingĩrwo, matikona kũndũ gwa kũnyua. Koguo nĩrauria thirikari twĩkare nthĩ twaranĩrie, tumenye ũrĩa tũkũthiria njovi icio na ũrĩa tũkũvota nĩo andũ arĩa mena njovi iria ciagĩrĩrĩkĩte na mararĩva ma license marĩa manene makũvota kwendia njovi icio na makavota kuona kĩndũ. Na mkutano na wafanyabiashara, hasa wafanyabiashara ambao wana operate bars au mahali ya vinywaji. Tumezungumzia mambo mengi kuhusu hasa maneno ya licensing. Hivi tunapozungumza ni kuwa license hazijapatianwa katika county level, na tungeomba serikali ya devolved functions za sub county waweze kuharakisha ndio hawa watu au wafanyabiashara waweze kusaidika, kwa sababu wakati mwingine maofisa wangu wakipita kule, wakati wanapofanya kazi zao wanawashika, na saa ingine wale watu sio makosa yao, ni makosa ambayo yanatokana na county government kwa kukataa kuhakikisha kuwa wale watu wamepata license. Pia tumewaeleza ya kuwa kuna vijana ambao wanakuja karibu na majengo yao mahali wanafanyia biashara ambayo wanajihusisha na kuuza mihadarati. Tumewaambia watu kama wale wasiwapatie nafasi ya kuweza kukaa pale. Kingine ambacho tumezungumzia ni kuhusu pombe zile zinaitwa second generations ambazo tumeonelea sio vizuri wakuwa wanauza zile, kwa sababu maofisa wangu pia watawashika na haitakuwa vizuri katika biashara zao. Kwa hivyo waweze kuuza ile pombe ambayo ni halali na imekubalika kisheria. Ya tatu pia ninataka kugusia ya kuwa kwa mwezi mmoja, miezi 2 ambayo inakuja, tutakuwa na sherehe ambayo itakuwa hapa, na ni sherehe itavutia watu wageni kutoka mahali. Nimewaeleza pia wale ambao wanauza vinywaji pia wakuwe na ile wakuwe na uangalifu, kwa sababu kuna wale watu kutoka nje ambao watakuja huku, lazima tulinde usalama wao, na sio usalama peke yake, kuna wale watu wengine wanakuja na wale madawa ya kulevya ya kuwekea watu katika vinywaji. Kwa hivyo kama wale wenye mabaa Itaweza wakuwe makini sana, wakiona watu ni wageni na ambao wanaweza kuwa pengine wanaweza kuwekea watu hizo hayo madawa katika vinywaji vyao, basi watuweze kujulishwa, ndio tuweze kuchukua